Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya muhari wa 23 ikuga atiriri, no kai kwi hingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage na ma amune acio ithe witu acaragia matuike akumuhoyaga. Na nikio Theophilus Church tukoragwo na ihinda ria guthathaia Ngai. Thamakira ngoro ino Ngai, thamakira meciria makwa kigongona kia matu-ini, oya ithenya riaku Ngai. Ndikwenda gutungata na mwere na thakame, ndikwenda gutungata na meciria makwa, ndikwenda gutungata na kiburi giakwa. Tonya thiini wakwa, ruta roho wothe wa mwitio thiini wakwa, o nyumba uria ukwenda. Wimona na kigongona kiama, wimona na gaturuma kareriri, nitwagucokeria ngatho kuhinde twanona andu makihinga meciria yao, twaheagwo raro tukerwo maume mahinge. Umuthi twiokeire cabi mihuko-ini itu, tuhingage gwitu tugatinda na cabi. Amukira goci, gitio ni giaku, hinya ni waku, ni tondu wi Ngai. Thamakara mutheru wa Ngai, ni mahinda maria mothe wanathamaka. Uthamaki wa shaitani wanenyenya, wanaharagana iguru ria thamaki waku. Thamaka rucini ruru kuri aria arwaru uthamake, aria matari hinya thamaka, ni tondu wa utugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing iria warekereria kigongona-ini giki. Tumihitha thakame-ini ya Jesu Kristo, tumirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru. Ndikuiywo ni uria muru, ndikunduhwo ni uria muru. Roho wa ndiri ni twaurega. Thengio tondu ni warekia kuthengia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndiritigagwo na thutha tukimuthathaia. Reke tuguthathaie turi athingu mutura muoyo, reke tuguthathaie turi nyihitie magoro-ini maku mutura muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tukanyitanira na Archbishop John Githiri agiturathira. Ambukirai hinya wa Roho Mutheru, mukiumagara matura-ini mothe, mwi mĩciĩ-inĩ yanyu, mwi mawĩra-inĩ manyu, mugithie mabũrũri ma nanja na matura maria maturigicĩirie. Ambukirai Roho Mutheru wa Ngai, na muthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mugie na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mugie na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agiturathima na maguta matheru kuhetukira maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13. Samueli agikioya ruhe rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina. Naguo Roho wa Jehova ugigikora Daudi na hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaheo mucinga wothe njeri maguta maya thikiriria, tiwe ngwihoka thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai hotithia gugutungatira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na oho tukarianira giathi kia Mwathani kuhetukira kiugo kia Ngai thiini wa maandiko Johana 6 muhari wa 54 kiria kiugaga atiri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. We niwe wamurire mugate ukiwambararia na iguru, ukira arutwo aku kei muri uyu ni tondu niguo mwiri wakwa. No kiuga nduigaine kunyua ndibei ya mithabibu hindi ingi, ni tondu urorete uthamaki-ini wa Ithe Ngai, na kou gutire ndibei ya mithabibu. Ukimanengera ukimera kai murie ni tondu niguo mwiri wakwa uria wamuritwo ni tondu wanyu. Oho gicoka ukioya gikombe na iguru, ugikiamura ugigitheria ugikiamura ukiuga
nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩrarutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 tũthathaiye na tũhoe hamwe. Mumurikire andu njira ya iguru, nyoyo ya
nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ Roho waku mũtheru nĩgetha tũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, Roho mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ. Tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani. Tũmenye hitho ciothe cia Saitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno. Na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ. Ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega. Ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria, no ũrĩa Roho waku mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda ona kana atumia a kanitha ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩama arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengio tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩ twakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire, gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũhonokie we Jehova kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mbara ciothe iria ciathĩrĩirio thĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ mwĩgwatanĩro nao, andũ thurĩte na ũkamũra na ũkaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Ti-itherũ ruo nĩ rũrekereirio thĩ. Ti-itherũ matũũra nĩ moigĩte mbu. Mũkayo na mũcakayo nĩ ũgũkinyĩrĩire Jehova. Rĩu andũ ona nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre na rĩrarĩ itũũra kũrĩ. Nĩ mĩtwe tũrahiũria, nĩ mĩtwe tũrainia,
nĩ tondũ nĩ tuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũkuĩtwo, nĩ gũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ waguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia ona kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Ti hĩndĩ twarutie kuna maathani maku 10, ti hĩndĩ warutie kũrakario nĩ ithuĩ. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Nĩwe ũrokire nĩgetha akũre thĩ ĩno, nĩwe ũrokire ahũrane na Saitani, aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa arakũra andũ othe nawe ũrakena. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ we mũthamaki wa thamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ ũnjĩrire nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana. Rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno, na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ, no ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengiũ nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kwĩguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ũtuĩrĩire cira, no nĩ ngũkenio nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie na ũkoiga nĩ ũkũũtura na nĩ ũkũũthondeka. Na niĩ nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha njĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgetha mahonokio, nĩgetha ũmahonokie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ ngwaria mũgambo waku
matũ-inĩ ma andũ aku, nĩ ngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma nanja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotereria kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku, iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatoria athamaki nacio, ona ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorani ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki, ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo, marakara tiga tũiguĩre tha Ngai. Honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra andũ aku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩingĩra thabina nĩgetha ũmahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ rĩngĩ, ngĩkwĩra we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana arĩa twĩtanĩtio nao, ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ. No gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo, ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare, arĩa Ngai kĩgongona kĩamo mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ kũingĩha nĩ kuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku, nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wanahonokia andũ aku atene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku atene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, ona ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Nĩ thengio Ngai, ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya Jehova arĩa mekũigua mahonokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ.
family ici irathikiriria cie hamwe makiria na makinyua me moko-ini maku magithikiriria kiugo giki me moko-ini maku aya manyitanire na ni utungata-ini me moko-ini maku mari bururi-ini wa Kenya na mari mabũrũri-ini ma nanja aya mari matura matiganite muthamaki wa thamaki aya mari matura matiganite ma kuraihu na ma gukuhi na ni maranyitanira na ni utungata-ini uyu ndaria honokio thiini wa mĩciĩ-inĩ ĩno ndaria kuohorwo thiini wa mĩciĩ-inĩ ĩno ndaria wendo gatagati-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao makohwo matũre materethaga Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndamatuagĩra mĩnyororo ĩno nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma cioho cia Saitani iria ciohete athuri cioho cia Saitani iria ciohete atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ikunda ici ciothe nĩ ndacikundũrania nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye nĩ ũkirie kũgĩra kanitha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa thamaki gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte no ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũra kĩrĩndĩ ririkana niwe ũrarutire igongona rĩrĩ niwe ũrarutire igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩaku nĩ thengio Ngai tweiga moko-inĩ maku mwathani na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩ moko-inĩ maku Ngai hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku no ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu niwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ ndehitha moko-inĩ maku mwathani ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre wega waku reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩnjigane nakĩo kĩgongona gĩkĩ mwathani ũnengereirie reke gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ reke kĩohore arĩa mohetwo reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye Ngai kĩgongona kĩamo no gĩtũtũma kũrĩ ũgũtũtũma tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai twahoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga
gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Get it.
Johana 4 mũhari wa 23 ĩkuga atĩrĩrĩ, no kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho, na mamũhoyage na ma, amu nĩ acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Na nĩkĩo Theophilus Church tũkoragwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Thamakĩra ngoro ĩno Ngai, thamakĩra meciria makwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, oya ithenya rĩaku Ngai. Ndikwenda gũtungata na mwĩrĩ na thakame, ndikwenda gũtungata na meciria makwa, ndikwenda gũtungata na kiburi gĩakwa. Tonya thĩinĩ wakwa, ruta roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, o nyumbe ũrĩa ũkwenda. Wĩmũna na kĩgongona kĩama, wĩmũna na gatũrũma karĩ riri, nĩtwagũcokeria ngatho kwĩ hĩndĩ twanona andũ makĩhinga mĩciĩ yao, twaheagwo raro tũkerwo maume mahinge. Ũmũthĩ twĩhokeire cabi mĩhuko-inĩ itũ, tũhingage gwitũ tũgatinda na cabi. Amũkĩra ũgooci, gĩtĩo nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ mahinda marĩa mothe wanathamaka. Ũthamaki wa Shaitani wanenyenya, wanaharagana igũrũ rĩa ũthamaki waku. Thamaka rũcinĩ rũrũ, kũrĩ arĩa arwaru ũthamake, arĩa matarĩ hinya thamaka, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing ĩrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũmĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũmĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩkũiywo nĩ ũrĩa mũũru, ndĩkũndũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Roho wa ndirĩ nĩ twaũrega. Thengio tondũ nĩ warekia kũũthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndĩrĩtigagwo na thutha tũkĩmũthathaiya. Reke tũgũthathaiye tũrĩ athingu mũtũra muoyo, reke tũgũthathaiye tũrĩ nyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũtũra muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tũkanyitanĩra na Archbishop John Gĩthĩri agĩtũrathĩra. Ambũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Ambũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai, na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agĩtũrathima na maguta matheru kũhetũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oho tũkarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko Johana 6 mũhari wa 54 kĩrĩa kiugaga atĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. We nĩwe wamũrire mũgate ũkĩwambararia na igũrũ, ũkĩra arutwo aku kei mũrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, no kiuga ndũigaine kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrorete ũthamaki-inĩ wa Ithe Ngai, na kũu gũtirĩ ndibei ya mĩthabibũ. Ũkĩmanengera ũkĩmera kai mũrĩe, nĩ tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa wamũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Oho ũgĩcoka ũkĩoya gĩkombe na igũrũ, ũgĩkĩamũra, ũgĩgĩtheria, ũgĩkĩamũra ũkiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga.
nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũthathaiye na tũhoe hamwe. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda karĩa Ngai ahete, o nawe wĩkuo na wĩho mahinda-inĩ marĩa Ngai atũhete, na ngacanjamũka nĩ tondũ wa kũiguĩrĩrwo tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũtungate hamwe, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ tondũ wa kũiyũrĩrĩrio nĩ wega wa Ngai. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tugakinya 12. Rĩu tũrorete kwambĩrĩria kũguũrĩrio 13 mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtaũkĩtwo atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio nginya hau tũkinyĩte? Ũthomete atĩa? Nĩ atĩ ũrutĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, kana nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo, na tondũ ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai, no menyo ũheanagwo nĩ Ngai, nĩ wega kũiganĩra na twĩtĩkĩre tũgaĩrwo ũgĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 rĩ, ũthomete atĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio kuma chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nginya haha 12? Ũtaũkĩtwo atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũnjĩrire anyitĩte maũndũ maingĩ mũno na nĩ ataũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ, na agataũkwo nĩ maandĩko ma Ngai. Thĩinĩ wa noti ciaku nĩ atĩa wandĩkĩte? Nĩ wandĩkĩte maũndũ mena kĩguni ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku? Nĩ wandĩkĩte maũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũrũgama mbere ya andũ ũguo na ũthomithie uge twathomithirie ũndũ mũna, ngĩandĩka haha ũguo? No niĩ rĩ, ngĩoya pointi ciakwa ngiuga atĩrĩrĩ, ũna na ũna na ũna, niĩ ngĩtaũkwo atĩrĩrĩ, ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. No mũrutani atũrutaga ũũ, na niĩ Ngai akĩndeithia ũũ. Noti-inĩ ciaku nĩ ũrĩ na maũndũ marĩa wandĩkĩte? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ na maũndũ marĩa point iria ũngĩhota gũthiĩ kũgweta harĩ andũ 2 kana 3 harĩ kanitha wa Kristo? Tondũ rĩu rĩ, ariũ na ithe witũ,
turorete kwihokerwo mawabici na mawabici maya turehokerwo ri tareke huthire kiugo giki matirenda mundu kirimo na matirenda mundu wa kiriganiro na matirenda mundu taiguaga menda mundu iguaga nigetha wakiaririo na mugambo wa Ngai mugambo munene ukaigua no kanyita mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai witu ni ekuheana wira, Ngai akuhe wira, Ngai akwihokere wira, wira uria ukwihokerwo ukorwo ni mabiu, mwene wira ni aramenya guarantee wira ucio ni ekuruta. Ni kuri mundu heagwo wira ugakorwo na nganja nake. Ngai witu ni atumite uthome. Githomo giki kiraguteithia atia? Fiu hatiri githomo kingi uguthoma gia gukuingiria ikenero tiga giki. Gutire ibuku ringi riho ria gukudirect uthamaki-ini wa Ngai tiga riri. Ndukanyarare undu uria wikaga kuingira mahoya-ini ma hwaini, kuingira mahoya-ini ma rucini, guthoma, guthikiriria, ndukanyarare undu ucio na ndukae kuuira ndagika-ini ona imwe, tondu undu ucio ni kuri na ikinyo gugukinyukithia na ni ugutuma thumbi yaku ikagema. Mwathani arokuiguirira tha na Ngai anjiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Haya, turorete hari hakoragwo ngarari nyingi muno, ciuria nyingi muno, maundu matataukikaga biu ni mundu, tondu mundu ni etigirite kuhuta. Tera murataguo ngaragu ucio mwinake ucio muriganitie uti uyu wi woro-ini undu kamwandikire undu ale ucio muriganitie ni ngaragu. Ngaragu ni kindu gwati. Bwana asifiwe sana. Sara waje nake koiga atiriri, gukenania ati ni ndoretie Saitani na undu wa thakame ya Jesu Kristo na kurutwo marakara-ini na urimu-ini wa kiroho na ngarutwo kwaga guoya na kwihanda wega wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndaigua kwina maundu maria munyitite. Tarora mundu ucio muikaranitie na ona akorwo wi haraihu nake akona gacai uranyua ri kana wi wiki wa wabici ri, tarora ucio urahituka hau screen-ini, ucio urahituka hau ndirica-ini umwire we ndigugwitigira we na ni ndikugia na guoya, ndikugia na guoya. Tareke nguririkanie hanini uhoro wa kuguririe mwe, tacoka na thutha kuguririe mwe. O haha raini ya mbere ri na ya keri na ya gatatu na ya kana na ya gatano tukinyie hihi ya gatandatu na no guthoma uthikiririe nigetha tuingire thiini wa kuguririo 13. Uyu niguo ugurio wa Jesu Kristo wa maundu uria aheirwo ni Ngai. Uyu niguo ugurio wa Jesu Kristo wa maundu uria aheirwo ni Ngai niguo onie ndungata ciake maundu maria matari hingo matagakinya narua. Amen. Nake akiutuma na muraika wake akiumenyithia ndungata yake Johana. Nitwanyitanira. Akiumenyithia ndungata yake Johana. Uyu niguo gurio wa Jesu Kristo wa maundu uria aheirwo ni Ngai niguo onie ndungata ciake maundu maria matari hingo matagakinya narua. Nake akiutuma na muraika wake akiumenyithia ndungata yake Johana, uria nake wacokire kumbura uhoro ucio wa Ngai ona uira wa Jesu Kristo
agikiumbura maundu mothe maria onire. Gukenari ni uria uguthoma ona aria mekuigua ciugo cia urathi uyu. Gukena uthikiririe muno. Gukenari ni uria uguthoma ona aria mekuigua ndi kana wi hau ha kuigua we kana wi hau ha guthoma kana wi guothe aria mekuigua ciugo cia urathi uyu na makamenyerera maundu maria mandikitwo ho. Ugai ameni. Amu ihinda nirikuheheirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ga kana. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Ati uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Bwana asifiwe sana. Atiriri wega urogia hari inyuĩ ona thayu ciumĩte kwĩ ũrĩa ũrĩho na nowe warĩho na nowe ũgoka. Bwana asifiwe sana. Na nowe ũgũka na ikoima kũrĩ maroho maria mugwanja. Tareke njokere haha kamũraini gaka na haya ndaroga. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Atiriri wega urogia hari inyuĩ ona thayu ciumĩte kũrĩ ũrĩa ũrĩho na nowe warĩho na nowe ũgũka na ikoima kũrĩ maroho maria mugwanja me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Kamũraini ga gatano. Na kũrĩ Jesu Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku. Mũira ũrĩa mwĩhokeku, owe irigithathi rĩa arĩa akuũ na nowe mwathi wa athamaki a thĩ. Owe ũcio ũtwenda na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ. Kamũraini ga gatandatũ tuthome nginya ka mũgwanja. Na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki tutuike athĩnjĩri Ngai wake. Owe itherĩ ũgocwo na wathani irogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Ameni. Tũrĩkĩrie kamũraini ka mũgwanja. Atĩrĩrĩ nĩgũka egũka na matu na gũtirĩ ritho rĩtakamuona ona arĩa mamũthecire onao mamuone na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ haha ũnyite nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake naguo gũgatuĩka. Ameni. Ũhoro ũkambĩrĩria kamũraini ga kanana gũkambĩrĩria rĩu na mĩario. Nĩ niĩ Olifa ona Omega nĩguo Mwathani Ngai ekuga, ũrĩa ũrĩho na nowe warĩho na nowe ũgũka, owe mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Twacoka rĩu harĩa haitũ kũgũrĩrio 13. Gũtirĩ ũrathi wĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ ũtekũhinga, na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingia ũrathi ũyũ. Ũrathi ũkũhinga ũrorete ũguo na maitho, no gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtekũhingithia ũrathi ũyũ. No nĩ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ ũrathi ũrahinga, arũgame wega harĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũtaũkwo. Maya nĩ maũndũ marĩa maririo nĩ Johana. Ũyũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo, na nĩ ũguũrio ũrĩa anengereirio nĩ Ngai. Nake Jesu Kristo akĩmenya ekũhũthĩra mũraika wake
au negere ndungata yake igwitwo Johana kugerera hari muraika wake. Mwathani arogocwo amuonie maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria matari hindi mekuhinga. Kiugo kia Ngai gikoiga gukena na kurathimwo ni aria meguthoma uhoro uyu, ni aria mekuigua uhoro uyu, ni aria megwathikira muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe tukuigua na tuiguite, ugurio cio wothe uguritio kuma hari muraika wa Jesu Kristo, nake muraika akiukinya ndungata ya Jesu Kristo igwitwo Johana. Maundu maria mothe twaritie na maria tuiguite gutiri undu utekuhinga. Ogoro ni ihinda ria Saitani kuohorwo ainamirirwo hakuhi ni thi yothe, undu ucio no ukuhinga, na ndugatumure kanua uge undu ucio ndugagukore kana ndukanahinge ori. Tondu we ndungigiria urathi uhinge, ndungigiria kiugo kiria gi thiini wa ibuku riri kihinge. Gutire kairia kai niguo Mathayo yugite, kana gakururo gati gatakahinga watho-ini. No rio kogongerera kana rutarute wa kurutaruta ni kurutarutwo akarutarutwo muti-ini wa muoyo, na wa kuongerera ni kuongererwo akongererwo matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Wira uyu ni wigerekanitio naguo muno, urutani uyu ni wigerekanitio naguo muno, no ndukaigue thina tondu ni maandiko. Ni gukarahuka Ayahudi oruri moke makiitanagia na ritwa ria Kristo, na moke makiitaga Jesu Justo, angi makiitaga Jesu Bali, no the magakorwo makihunjia no mikire ya maundu na muiguira wa maundu na muonere wa maundu. We ni ugagutauragira no kamenya andu aya merekeirie andu njira iriku. Mwathani arokuiguirira tha na kuhe roho wa utauku, na he roho wa utauku, na he roho wa umenyo. Nituthomete na tukaigua uria mundu wanja ruciaro rwake rurutiirwo bara ni Ndamathia, ruciaro rwake rurutiirwo uru ni Ndamathia, na tukaigua na tukamenya Ndamathia ni ndakaru, Ndamathia ni ndukuyanu, ni tondu wa gutuika ni airwo na ni ahuthio, tondu ni aingatwo iguru. Na iguru na rio rioiga thi ni kwagia na thina, tondu rio cukaga ariu a ithe witu ni aharurukio kuo mucukani. No iguru riri rikiuga na rigiconfirm aria makorwo kuria thi ni mari mutoragia na uira wa tunua twao, ni mari mutoragia na ni undu wa thakame ya gaturume. Uguo utorania wi moko-ini maitu ni tondu wa thakame ya gaturume. Utorania wi moko-ini maya makwa ni tondu wa thakame ya gaturume. Utorania wi hari nie ni tondu wa uira wa kanua gakwa ati Jesu ni muhotani na Jesu ni mwathani. Okuruta tu uira kuga Jesu ni Ngai, Saitani akahotwo. Tariu kuri andu matarutanagira uira, kuri andu matoye uira niki, tondu andu ni maharaganire. Bwana asifiwe sana. No ni wega kugia na uira wa gaturume, ni wega kugia na uira wa ati Ndamathia ni atoririo, ni wega kugia na uira ati muraika Mikaeli hamwe na araika ake maruire bara ndito muno kuria matu-ini, na makiruturura kiria giothe kiari gia Saitani, makiruturura kiria giothe kiari kia Ndamathia. Mwathani arotuiguirira tha. Nake Saitani akehotora nigetha arutire ruciaro rwa mundu mukambara, tondu ndetikirie ni ihu ria kuo ni mutumia ria gukura kirindi. Ndetikirie ati mundu uciaritwo ta mundu ni aheo hinya kumukira, nikio maruru maraingiha. Neguikara hau na maruru make na ruo rwake na mathina make, tondu riu ihu ria kuirwo ni Mariamu nirio riokire gukura thi. Bwana asifiwe sana.
Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgĩthomete na nĩ tũnyitĩte maũndũ maingĩ na tũkaigua maũndũ na mecama mũno tũkĩmaria, na tũkaigua nĩ rũgano very interesting. Ona rĩngĩ ona niĩ ngĩrwario nĩ njigua rũgano rũu nĩ rwagĩa cama mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngera Ngai arwĩkĩre hinya na arwĩkĩre ũhoti. Na ngaigua ũguo nĩguo nani ngwendaga kũigua, noguo nĩguo nani ngwetereire. Na niĩ ti niĩ ngoragwo ngĩthomithia, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, niĩ ndingĩhota. Ona we mũiguire waku nĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, muonere waku nĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake iyũkiai Roho Mũtheru. No Roho wa Ngai arĩ o kuo na atũrĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ atũteithie mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ tũnyitĩte, no tuokire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo, tũgĩthoma ũhoro wa makanitha, na tũgĩthoma ũhoro mũritũ mũno, na tũgĩthoma ũrĩa gũikaraga na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ makĩmaka. Ngwenda gũcokia na thutha hanini mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 20. Bwana asifiwe sana. No hingũke maitho, no hingũke meciria. Nĩ reference ũguo tũragweta ũguo nĩgetha ũnyite wega na nĩgetha tũingĩre Kũguũrĩrio 13. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 20. Ũthikĩrĩrie ũigue. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli. Mũndũ mũka ũcio Jezebeli, na etuaga kĩ? Jezebeli etuaga mũrathi. Etuaga kĩ? Etuaga mũndũ mwega. Tareke tũigue. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomirie ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ gwĩtwo Jezebeli. Netuaga mũrathi wa maũndũ, no aikaraga kĩgongona-inĩ nĩgetha ahĩtithagie ndungata cia Ngai. Na Jezebeli ahĩtithagia ndungata cia Ngai atĩa? Amahĩtithagia na njĩra ya kũhũra maraya nake. Nĩ kũrĩ roho wĩhandĩte makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ roho wĩhandĩte matũũra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ahunjia matihĩtagwo na ũmaraya tondũ nĩ waingĩhire no kĩmagũithio thĩ. Kĩrĩa gĩkuo rĩu nĩ ũhoi wa mĩhianano mũũru mũno. Rĩu andũ maracindana mahinya wa kadabra icio ciao. No Ngai nĩ atũteithie. Haya, tathikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga, ũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2:21. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ. Namo makanitha mothe, ũthikĩrĩrie, namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ, na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Makanitha mothe, namo makanitha mothe makamenya nĩ niĩ mũtuĩria, nĩ niĩ nduĩragia higo cia mũndũ ũrĩa itariĩ, nĩ niĩ nduĩragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ.
Nini menyaga ni Jehova Ngai. Makanitha mothe nĩ maturanĩrwo kĩondo-inĩ kĩa ũmaraya. Makanitha mothe nĩ maturanĩrwo kĩondo-inĩ kĩa ũrĩu. Na tũtikerute ho, ndũkanetue mwega. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Makanitha mothe nĩ mataranĩrio gĩkabũ-inĩ kĩa ũmaraya. Ũguo noguo makanitha mothe mataranĩrio gĩkabũ-inĩ kĩa anabii a mathara. Ũguo noguo makanitha mothe mataranĩrio gĩkabũ-inĩ kĩa ahoi mĩhianano. Ũguo noguo makanitha mothe mataranĩrio gĩkabũ-inĩ kĩa moko marĩa maiti thakame ariũ na arĩ a ithe witũ. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana kanitha wanyu wa Theophilus. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana kanitha ũcio wanyu. Nĩ ihinda rĩa kũmakio na kũmenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa gĩtariĩ. Tondũ ti kanitha ũrĩa ũigĩtwo ngoro gagũtongoria, kĩrĩa ũigĩte ngoro kiugo kĩa Mwathani nĩkĩo gĩgagũtongoria. Wona gĩetĩkĩrwo ugae muoyo, na kĩaregwo ũthiĩ jehanamu. Andũ aingĩ nĩ methurĩire jehanamu marĩ mũhuro wa riũa ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ kũgeria marageria gũtaha andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka nĩgetha mathire hamwe nao, na nĩ ndamwĩrire ũguo rĩngĩ. Andũ aingĩ itua rĩao nĩ itue, tondũ nĩ mathurĩte ithe wao mũcukani, na makeĩta arĩithi, makeĩta anabii, makeĩta maaposto, makeĩta maarchbishop, makeĩta mabishop, makeĩta mareverend na mapastor na maevangelist, makeĩta maprebista. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenye na tũtaũkwo assignment iria irĩ na anabii nyingĩ nĩ cia kusimu kwa ngoma, nĩgetha ihĩtithie ona andũ arĩa aingĩ kwahotekeka. Tondũ Saitani nĩ aiyĩte maiyo thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai. Saitani nĩ aiyĩte maiyo na agaikarĩra gĩtĩ. Kwanja gĩake igagĩrwo gĩa thibũnji na kahihinyu tondũ ndarĩ mahĩndĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenye igongona nĩ nyenje marima ma kwerekeria andũ kusimu kwa ngoma. No kĩrĩndĩ no kũnyita kĩnyitĩte, andũ no kũnyita manyitĩte, mũhunjia wao, mũrĩithi wao, handũ ho nyite kiugo kĩa Ngai. Nyita kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oigire we ti mwega, mũrutani mwega, akĩũria kũnjĩta mwega nĩkĩ? Kotoĩ nĩ kũrĩ no mwe mwega kũngĩra ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu etirwo mwega akĩrega, na ithuĩ gũkũ twĩtanaga nginya mũtheru. Mũtheru, baba mũtheru, guka mũtheru, tata mũtheru, saint, saint, saint. Sida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe nĩ waigua nĩmekũmenya Ngai witũ nĩ arĩ hinya, nĩmekũmenya Ngai nĩ arĩ ũhoti. No makanitha mothe marataranĩrio na andũ arĩa aganu, marataranĩrio na maũndũ marĩa momaramari, marataranĩrio na maũndũ motharia, marataranĩrio na maũndũ ma ũici, marataranĩrio na maũndũ ma ũragani, marataranĩrio na maũndũ me magigi mangĩona ndangĩenda kũigua. Na rĩu mbara ĩrĩa ĩkuo kanitha ndĩrateterwo nĩ Ngai, ĩrateterwo nĩ andũ. Mbara ĩrĩa ĩkuo kanitha ĩrateterwo nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu ndonire wa kũmũtetera, moigire nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, nĩ ambwo mũtĩ igũrũ. Na ithenya-inĩ rĩake makiuga nĩ kũrekererio Baranaba, kĩmaramari, kĩburoga kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo kĩoĩkaine. Nĩ njũĩ wĩ buroga na nĩ ũĩ kũburoga. Buroga biũ nenda kũraga na ũragane, no ndwĩtũra thĩ. Wakĩria hinya nĩ mĩaka 80 no ũgakua. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrira na ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya, na kũmenya atĩ makanitha nĩmenjete irima rĩa kwerekeria cirika maninanĩrio hamwe nao. Tondũ nĩ matuĩte matua, arĩithi nĩ matuĩte matua ma gũtungata ndaimono, nĩ matuĩte matua ma kũinamĩrĩra mĩhianano,
nĩ maiyĩtwo maiyo nĩ Saitani. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũiguĩte na maũndũ marĩa tũmenyete, na nĩkĩo ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, no ndũkahiũhe kwaria. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru, nĩguo maandĩko moigaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikũ ici nĩ kũritũ. Ũtangĩteithio na itangĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndingĩkũrana maũndũ. Roho Mũtheru wa Ngai arorekereria roho wa gũkũrana igũrũ rĩaku, nĩgetha ũkũrane gĩthiri no, lecho no, ng'ania no, ũkũrane. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Nĩ ũhetwo, nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigana na ũmaraya wake. Gũtirĩ gĩkabũ gĩtaihũrĩte marakara-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ igongona-inĩ. Gĩkabũ gĩa ũtharia nĩ kĩihũru, gĩkabũ kĩa ũragani nĩ kĩihũru, gĩkabũ gĩa ũtunyani nĩ kĩihũru. Andũ matunyĩtwo biũ makanitha-inĩ, andũ mendetie mĩgũnda yao biũ makanitha-inĩ, andũ mendetie nyũmba ciao biũ, atumia ndigwa matigĩtwo matarĩ kĩndũ, ruo no rũingĩ rũrĩa rũrĩ kuo, andũ othe magĩkaya kanitha. No Ngai aroiga no amũhete ihinda rĩa kwĩrira. Ngai aroiga no amũhete ihinda rĩa kwĩrira. Ngai aroiga nĩ amũhete ihinda rĩa kwĩrira. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩrire na wĩmenye na wĩtaũkwo. Ihinda rĩa kwĩrira nĩ ũhetwo. Ihinda rĩa gwĩthara nĩ ũhetwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ihinda rĩa kwĩmenya nĩ ũhetwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ mũtuĩria wa maũndũ atuĩragia nginya maũndũ marĩa marĩ higo-inĩ, nginya marĩa marĩ maini-inĩ, marĩa matonekaga, marĩa me thĩiniĩ mũno, marĩa matarahutĩka, nĩ atuĩragia na akamenya tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mangĩ tandũ tũtingĩhota gũtuĩria, tũtingĩhota kũmenya. Na nĩ kũrĩ mangĩ na marĩa twamenya nĩ nginya kũngĩhakanwo na no nginya kũngĩgererwo njĩra cia rungu. No nĩ kũrĩ ũratuĩria maũndũ higo-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ũratuĩria, nĩ kũrĩ ũratuĩria maũndũ hitho-inĩ, na nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩrira mũthuri ũyũ, nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩrira mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Tondũ wara, ũhinga, ũtharia, ũici, ũtunyani nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Noguo tũcokete tũgakorwo tũkĩingĩra thĩiniĩ wa makanitha maya mũgwanja, makanitha ma Asia, na tũgĩthoma maũndũ maritũ mũno. Tigagai kũriganĩrwo. Tigagai kũriganĩrwo. No tũgerie kũhumbĩra ithuĩ, no tũgerie gũthikania ithuĩ, no gĩkĩ kiugo gĩtithikanagia, gĩkĩ kiugo gĩtihumbagĩra. No werira na uge Jesũ nĩ mwathani, na ndũkerire ũkiuga nĩ ng'ania wa ndwarire, werire ũkiuga nĩ niĩ njĩkĩte ũguo. Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩiniĩ wa kũguũrĩrio, na tũkamenya reke njoke na thutha hani thĩiniĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, ngũthomere thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ga 13 o hanini tu, atĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Nĩ twathomire ũhoro ũcio. Na no ũtũire
ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndoigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga. Nĩ twathomirie ũhoro wa Antipa. Bwana asifiwe sana. Nĩroneka ũgwatĩirie mũno, nĩroneka ũtĩĩte ndini ĩno mũno, nĩroneka ũtĩĩte kanitha ũyũ mũno, no kũu mũndũ wakwa ũgwĩtwo Antipa nĩkuo oragĩirwo, nĩkuo atumia moragĩirwo, nĩkuo ciana ciũragĩirwo, nĩkuo anake mathirĩire, tondũ nĩkuo Saitani atũraga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkuo, macio nĩ maũndũ marĩa tũthomete ndĩrakũririkania niĩ, tondũ nĩkuo Saitani atũraga. Nĩũrũmĩtie maũndũ maya, nĩũroneka nĩwĩhokete ndini ĩno, nĩwĩhokete kanitha ũyũ mũno, nĩwĩhokete mũhunjia ũyũ mũno, nĩwendete mũrũ wa ithe witũ ũyũ mũno ũcio mũthomaga nake, ona mũirĩtu ũrĩa ũrahikia arĩ o kũu kanitha, mũtumia ũrĩa ũrakũhikĩra arĩ o kũu kanitha, nĩũmendete mũno. No nĩ kũrĩ mũndũ wakwa wathire kũhoya kĩrĩra akĩũragwo, nĩ kũrĩ mũndũ wakwa wakuĩrĩire kũu, tondũ nĩkuo Saitani atũraga, tondũ nĩkuo Saitani atũraga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa mahithe higo-inĩ maini-inĩ Ngai nĩ aramona. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga. Gũtingĩaga mũndũ wa Ngai ũragĩtwo na njĩra ĩtarĩ halali, na nĩkĩo maũndũ megũthiĩ na mbere makiumbũkaga. Antipa akĩũragwo moko-inĩ ma andũ arĩa metuaga, ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Akĩũragwo moko-inĩ ma andũ arĩa metuaga, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na monekaga marũmĩtie maathani kũna, monekaga marũmĩtie kiugo kũna, no thĩinĩ wao kũu nĩkuo Saitani atũraga. Ugai ameni mũkĩendaga na mũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ Antipa ũkuĩte, mũndũ wa Ngai kĩimba gĩake gĩtiĩhithĩka, no nginya kĩrĩguũrio, no nginya kĩriumbũrwo, gĩthiĩ gĩgathikwo nĩ andũ ao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũmakio nĩ ũtonga wa thĩ, tigai kũmakio nĩ indo cia thĩ, tigai kũmakio nĩ ngumo cia thĩ. Nĩ kũrĩ kana gegũkuĩra kĩgongona-inĩ, kana kamũre gaitĩrĩrie maguta na gathikanio na kahithanio, nĩko karĩtũma kũrĩa thĩinĩ kũguũrio na kũrĩa thĩinĩ kuonekane maũndũ marĩa marekanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maceraga rĩngĩ magoka kanitha-inĩ, ũkarora mũndũ ũguo ũkona ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ kũrĩ mũirĩtu wokire ndĩmũiyũkie, kiuga ĩno nĩ ndungata nene mũno ya Ngai. Nĩ kũrĩ mwanake wanoka, kana kanini, kahĩ kanini, ngamenya ĩno ũyũ nĩ mũrĩithi, na nĩ ndĩmetaga ũyũ nĩ mũnabii, ũyũ nĩ mũhunjia, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai, kũrĩ wandunyire wĩra o hau rĩiyũkĩrio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngocaga Ngai. Ũguo nĩ ndũgame wega, na ngũcia ndauga ũguo nĩ mwakinyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ũcio wona mũndũ wa Ngai, njata ĩyo wona na waguũrĩrio yonekana nĩ mũndũ wa Ngai, ndĩthikĩkaga tĩri-inĩ ona ũngĩmĩũraga, nĩ yumũkaga ĩgatwarwo kũrĩ andũ ao. Ũguo nĩguo mekire Antipa, na mamũragire tondũ kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani gĩatũraga. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na atũhonokie. Ndirikana nĩ twanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai,
thakame ya mundu wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwĩhia. Joshua, kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai gĩtihithĩkaga. Amen. Cianagĩrĩrai we. Ona Antipa noigua nĩ mũira wa Jesu Kristo, mũndũ wake mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga, ũkaigua na ũgakunya mahiga na wĩ ũgekirĩra. Tũgathiĩ na mbere na gũthoma Kũguũrĩrio 13. Amen. Reke ngũririkanie kaũndũ kangĩ ke haha ũguo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 nĩ Kũguũrĩrio 9 nĩ Kũguũrĩrio 9, ndinahĩtia mũno 9, Kũguũrĩrio 9 tũrahighlightio maũndũ marĩa tũgĩthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13. Kũguũrĩrio 9 verse 9. Ona ciarĩ na mĩrĩnga ya kũgitĩra ngoro ta matandara maigera, naguo mũrurumo wa mathagu macio no ta mũrurumo wa ngari cia ita, o ta mbarathi nyingĩ cienyerete irorete mbara-inĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa mbarathi ũrĩa iteng'eraga irorete mbara-inĩ, no nĩ kũrĩ andũ mahithaga mbarathi ciao, nĩ kũrĩ andũ matangiumĩria mbarathi yao ita-inĩ tondũ nĩ kũramenyeka ita rĩu ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Mwathani arogocwo. Haya, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ndĩrenda kwaria ma mũrurumo wa mathagu ma nyamũ ĩno, mũrurumo ũkaga ũkaiguĩka, no he handũ hakinyaga mũrurumo ũkahora. Wahora andũ mageciria gwĩ thayũ. Mũrurumo ũkoima ithũĩro ũkarũra ũkaruruma, andũ magathikĩrĩria mũrurumo ũcio, mbugĩrĩria ĩyo, mbui icio, ũgacoka gũkahorera. Andũ mageciria nĩ thayũ kwagĩa, no ti thayũ, nĩ mũrurumo wahora. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 ga 11 tũrũge kau ga 10. Na mũthamaki ũciathaga, na nĩwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi. Rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, ningĩ Kĩyunani etagwo Apalioni. Apalioni nĩ kuuga mũninani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mũrurumo wa kũninana. Nĩ kũrĩ andũ mena spirit ĩno ya Apalioni na Abadoni. Rĩtwa rĩrĩ rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũninani. Nĩ kũrĩ arĩithi marĩ na moko ma kũninana. Nĩ kũrĩ anabii mena moko ma kũninana. Na mũrurumo ũraiguĩka, ũkaiguĩka ũkabata, ũgacoka ũkahora rĩmwe na andũ makariganĩrwo. No igũrũ maũndũ marĩa me hitho-inĩ rĩtiriganagĩrwo. Ngai witũ ndariganagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrahighlight maũndũ marĩa tũthomete. Tareke tũcoke o haha Kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Nĩ no gũkũhighlightĩra ndĩrakũhighlightĩra. Kũguũrĩrio 9 mũra-inĩ wa 20 na tũgũthoma 20 to 21. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku. Andũ nĩ marona ici nĩ cimba haha, no mũndũ nĩ muohe. Mũndũ nĩ muohe. Ũrona rũrũ nĩ rũĩ, no kerwo ndũngĩtuĩkania, no ũkoiga nĩ ngũrũga. Warũga wakinya gatagatĩ ũkahorokera.
tondu andu ni mena matuhuhu andu tiohore meciria na Ngai arotheria meciria makwa na meciria maku ndukanoho meciria tondu kuohwo meciria ni ugwati ndukanathario mwako wa meciria riria ugutura utungata-ini wa Ngai Mwathani arotuiguirira tha matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao matigage kuhoya ndaimono na mihianano iria ya thahabu na ya fedha na ya ruthuku na ya mahiga na ya miti iria tangihota kuona kana igue kana itware ici ni ngai iria ndakurire ikuagwo na tururi guku Nairobi street-ini kona mundu agurite gikai kia mutumia kirakuo na tururi kiinukio mucii na ni njoru icio ciohagiririo nginya ngari iguru haya tathikirie kamũrĩri ga 21 ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao ngũcokerere rĩngĩ na ithuĩ tũtigire tũ highlight maũndũ marĩa tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ndiũĩ kana nĩ ũranyita kana nĩ ũkomire mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ kamũrĩ-inĩ ga 21 ngũgũcokerera rĩngĩ o rĩu atĩ ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao ũguo niĩ ngiuga ũhoro wa kũguũrĩrio no njuge nĩ ndutĩte ũhoro wa kwĩrira nĩ thomithĩtie ũhoro wa kweherera ũragani kweherera ũrogi kweherera ũmaraya kweherera ũici na ngerwo nderire ũguo nĩ thomithĩtie ũguo ugai amen niĩ na nĩ ithuĩ kĩmwĩra ũrĩa ngĩthomithĩtio nawe na githĩ ta ũkĩnjĩrire haya rĩu tũkĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 Ngai witũ amũrathime mũno mũno tikiuga nĩ gĩathonga thutha mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe ngwĩciria rĩu ithuothe nĩ twaririkana maũndũ merĩ matatũ na rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 mũraini wa mbere maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7 na hĩa-inĩ ciayo ĩkagĩa na managi ma ũnene 10 na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai reke tũingĩre laini ya kerĩ na ya gatatũ nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ na ithu ciayo ciatariĩ ta nyamũ ĩtagwo nduba na kanua kayo gakahana ta kanua ka mũrũthi nayo ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti ũthikĩrĩrie wega ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti wayo na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ na nĩndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo nĩndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago na iringwo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka
nyamu iyo yari ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Atĩ Johana nĩekire atĩa? Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno yonirwo nĩ Johana na nĩ tarĩirio ũrĩa ĩhana, no ĩkĩoneka nĩyonekaga na harĩa kabere-rĩ nĩ yarĩ ngũthe iringi rĩa kũragwo. Wanakora mũndũ wĩna kĩrema handũ ũkamũria kĩrema gĩkĩ wagĩrĩirwo gĩka atĩa? Ĩhĩ kĩrema gĩkĩ ndacinirwo na cai nĩ mwarĩ wa maitũ, kĩrema gĩtarathira, kĩrema gĩkĩ ndetemire na banga ngĩtua thara na nĩ kĩrema gĩtarathira, kĩrema gĩkĩ nĩ accident ndekire. Ũguo-rĩ kĩronda kĩu ona kĩahona-rĩ maki ĩyo ndĩathirire. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke hanini nĩgetha ũnyite harĩa tumĩte thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga 17 tũkĩrĩkia. Nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte, arĩa ni mamenyagĩrĩra maathani na Ngai na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesũ. Nayo ĩgĩthiĩ ndamathia ĩyo, nyamũ ĩyo nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene, ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ, ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo ikagĩa na managĩ ma ũnene 10 na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Mwathani arogocwo. Nyamũ ĩno nĩ yarũra na nĩ yarakara mũno, no yathire ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene kũringana na ũrĩa Johana araguũrĩrio, kana kũringana na ũrĩa Johana aronio. Akĩona nyamũ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene, ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ, akĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ. Nonire atĩa? Ĩhana atĩa? Ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7. Bwana asifiwe sana. Na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo ĩkagĩa na managĩ ma ũnene 10. Maya nĩ managĩ ma ũnene 10, mabũrũri 10 marĩa megũkorwo marĩ igweta na marĩa megũkorwo marĩ igũrũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na nĩmo megũkorwo marĩ rebo ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa kwandĩkana mawĩra. Ugai ameni.
andu othe megukorwo moreire bururi uyu na aria angi othe makorwo moreire bururi uyu na aria angi othe makorwo moreire bururi uyu na nikio rona opportunities ni ihingukite nyingi cia mabururi kuoya andu na ngimwira ni hegukinya hindi ona visa ithengio mabururi maingi ni meguthengia visa nigetha uhoro huthe kuguuririo kwa Johana kurorete kuhinga na kurorete gukinya andu o makionagira o metereire radio hinge tondu ndureciria opportunity ingi kuhinga kana kuhinguka kana job opportunities ingi ironeka tukoima bururi uyu tugathii uyu tukoima bururi uyu tugathii uyu ati ni njira irahinguka ihuthie uhoro wa gwikira namba ya mundu na ihuthie uhoro wa gwikira ruoro ruria rwaritio uhoro waruo no thikiririe muno mburu na more wa ithe witu ndikwenda kwaria matuhuhu ngwenda kwaria kiugo uria gitarie mwathani arogocwo roho mutheru wa Ngai arondaurira nawe agutaurire na rokuhe gikindirio kiega nigetha unyite no taukwo ndakwira njira nyingi irahinguka ni uhoro urahuthio mabururi maingi marahinguka ni urathi urahinga tondu ni gukugia na mabururi 10 mekugia igweta muno na nimo megukorwo tarimo megukorwo me super power megukorwo me top 10 metago muga atia top 10 ekalito gwethaga nikora na makorwo mena uhoti munene muno na makorwo mena hinya muingi muno na thiini wa mabururi macio ni hegwethwo muthamaki umwe uri oguthamakira mabururi macio mothe na makorwo merungu rwake nigetha nake ahitukie utonga wothe wathi kuri urigeraga moko-ini ugakinya moko-ini make na ni tondu wa uici ni ukuongerereka kuma riu haha umenye uici ni ukuongerereka makiria moguo urona thimu ici ni uriyagwo mbeca utekumenya ni uirwo haria teknology irorete pini igukorwo ituhu mutheri pini number igukorwo ituhu mutheri tondu mundu uri arakuigira mbeca ciaku thimu-ini ino arakuigira na gaciroko uguo ndari uratangika nacio hindi ni gukinya uici wongerereke umenyi wongerereke gutuike atiriri handu ha gwikua kagadget gaka ri ndugikue ga sim card gaka na ko ga sim card gaka wina kori katakire maundu mothe konekio na kono karaiwo konekio na kono karethanwo nako na gaikio computer-ini kana gagikio kuria gagikagio guku ri uhoro wothe waku ukeyonania niho uici ukuongerereka na uingihe muno gutuike to uguo riu ri leke tume na idea tondu ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ tũkuma na idea ya rĩrĩ ya gwĩkĩra andũ aya namba na tũtigwĩkĩra namba nyingĩ tũgwĩkĩra namba 3 na namba ĩno ĩgũkorwo ĩ namba ya mũndũ ĩrĩa ĩrĩgiragia andũ magũre kana mendie mwathani arogocwo na ndĩgwĩkĩrwo kũndũ kũngĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte okorwo kiugĩte thithi nĩ thithi akorwo kiugĩte guoko nĩ guoko na akorwo kiugĩte guoko kuorĩo nĩ guoko kuorĩo mwathani arogocwo nĩ tũgũkinya hau ũguo ndamathi ĩno nĩ ĩkũheo hinya mũnene mũno na nĩ ĩkũheo hoti mũingĩ no nĩ ĩroneka kwĩ hĩndĩ ya gũthĩtwo iringi tarĩa gĩkuũ no rĩu ningĩ nĩ honu na nĩkĩo tũrerwo mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye na maandĩko haha no matwĩrĩte na haha rĩ ariũ na arĩ ithe witũ haha nĩ ha ũũgĩ mwathani arogocwo mũno mĩtwe ĩno yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai nĩkĩ ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai tondũ ũtonga nĩ ũgũkorwo wĩ mũingĩ uthaka ni ugukorwo wi muingi nikio rono na manyumba riu marako mahana cigicagi we kindu githaka na matigwitikira ni ugi umanite na kuri Ngai tukuona ni ugi witu tukuona ni umenyo witu uguo ri ona he hindi gukinya na timandiko moigite na ni gwiciria ndirecirie ndirakiria meciria uria ngwiraga ta kuri koragwo na street
ino street ni yaho imihianano neno street ni andore mendete Jesu ugakoraga street ya Jesu ina mundu umwe no ino yaho imihianano ugakora ina do millions and millions of money of people. Bwana asifiwe sana. Akiuga nayo nyamu yo ndonire yahanaga tangari ngari gutire mundu itangimakia na ithu ciatarie ta nyamu iria itagwo nduba ni njoi ni mumiui na kanua kayo gakahana ta kanua ka muruthi uguo ni nyamu ya kumakania. Bwana asifiwe sana. Ati nayo ndamathi ino irio na maruru tondu mwana wa mundu muka niwe oheirwo hoti niwe oheirwo hinya wa gukura thi nayo ndamathi niwe kimenya nani nyamu ino etari nduba nyamu ino etari ngari ino ina kanua kahana ta ka muruthi niyo nguhe hinya na niyo nguhe hoti no niyo Johana onire akiona ino ni nyamu itaraereweka ino ni nyamu itari undu wayo wa mwanya no amiruthiriria wega akiona nyamu ino na ni yari nguthe iringa ria giku no riu ri nyamu ino yahorerire igikomerera igiterere hone na riu ningi kahona ikoimira neroimira ina maritwa makuru magai iroimira ina thamaki wayo ihetwo ni ndamathia tondu ti Ngai uheanite hinya uyu ni hinya wa ndamathia ugairwo hinya wa nyamu ino. Mwathani rogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka maundu mothe ariu na areithe witu na gatagati-ini ka wira uria wothe na undu uria wothe ndirenda tunyite na tumenye ni ndirenda tunyite atiriri ariu na areithe witu ati nyamu ino ni iguthamaka nyamu ino ni igwathana na wira uria kuruta muritu muno ni wa kuhuthiria andu maundu nehuthirite ugi kuma riria yaguthirwo iringa ritari ya gikuo tondu ihaririirio uria twathomire thiini wa Danieli 7 gukorwo igithukia cia thi cia Ngai igomano cia Jehova mathani 10 ma Ngai ikorwo ikimathahia na ikimathatia. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Uguo nyamu ino igikorwo ni yahona netari uguo etari Johana ni arothiriria na niona mutwe wa nyamu ino wanaringo niona nyamu ino yanaringo iringa ria kiurago no riu ri ni honu mundu uria mugi ni amenye mundu uria kuigwa ni aigue uria roho mutheru wa Ngai arera kanitha. Marito makuru ma Ngai ni mariko macio ni mambiriirie na mambiriirie hau hanyu nja no nduri urataukwo na nduri uramenya andu ni mekiriire magongona mangi tiga igongona ria mutharaba andu ni mekiriire kuria na kunyua na ni maundu ma guthira ni muonete social media-ini Jesu Kristo muru wa Ngai akirumu tareke huthire kigo giki undu ucio ni uguthie waramite muno ni uguthie unenehete muno ni uguthie uingihite muno na njira ino ni gukorwo ijarie na ikorwo ina andu aingi muno niko tareke tuthome uigue kamuraini ga kana na ni ndonire mutwe umwe wayo kauni ga gatatu tawanaringwo iringa ria kiurago na iringwo riu riaguo ria kiurago likahona na kio kirindi giothe gia thi gikimirumirira kigegete niyo na nigia thathayagia no igwa kirindi nigia thathayagia ndamathia ni undu ni yahete nyamu iyo wathani wayo ni yahete nyamu iyo wathani wayo ona nyamu iyo nayo gikamithathaia gikoiga no utarie ta nyamu ino no ngihota kurwa nayo tondu ni nyamu ya kuguoyohia kirindi giothe kio ni uhoti wi thiini wa nyamu ino kirindi giothe gikuirwo meciria
kimenye hinya no tonga we thiini wa nyamu-ini ino na kihote na kiambiririe kumithathaia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre kamũraini ga gatano ũrĩa karoiga, tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatano, nayo ĩkĩheo kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero, uga ameni, ona irumi cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42. 42 months, iyo ni miaka igana, ihinda inyinyi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ĩkĩheo hinya yathanage mĩeri 42. Na kamũraini ga gatandatũ nĩgetha ũnyite tũthiaga ũguo na twacoka thutha ndũkamake, ĩgĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai, ĩrumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake, na nĩkĩo arĩa matũũraga igũrũ. Ũguo ĩno ĩkwaga thoni hamwe na andũ arĩa maramĩthathaia, hamwe na andũ arĩa maramiuma thutha, hamwe na andũ arĩa marenda gũkenia Ngai mũno. Mekũruma Ngai, marume Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, meĩtanie na Jesu, tondũ na arĩa marumaga Ngai ihinda rĩrĩ moigaga onao nĩ ariũ a andũ. Ithe ndetagwo mũrũ wa mũndũ ona ithuĩ tũkĩrĩ ariũ a andũ, kaithuĩ tũrĩ andũ a marĩtwa ma kũruma Ngai mathereme mũno, mathegee mũno, na marume nginya gĩikaro kĩrĩa kĩamũre kũrĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ kĩa Jehova Jire. Mekũhota kũruma atĩa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ? Ũrĩa ũheanĩte ũhoti harĩ thĩinĩ wa nyamũ-inĩ ĩno ĩtariĩ ta nduba, nyamũ ĩno ĩna kanua ta ka mũrũthi, nĩ ndamathia. Na ndamathia ĩno nĩ kũingatwo yaingatirwo igũrũ, ndamathia ĩno nĩ kũharũrũkio yaharũrũkirio thĩ, ũyũ mũcukani nĩ kũharũrũkia harũrũkirio thĩ, ũyũ Saitani nĩ gwĩtũgĩria tũgũririe igũrũ, akĩrutĩrwo mbara nĩ mũraika Mikaeli, na araika othe arĩa moimaga mũraika Mikaeli thutha makĩmũrutĩra mbara, makĩmũharũrũkia thĩ. Ũguo arĩ ona ũrũrũ, arĩ ona ruo, na arĩ ona uchungu wa kũmenya nĩ arutũrũrirwo igũrũ. Mwathani arogocwo mũno, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũguo arĩ ona ruo rũrũ, ndamathie nĩwe rĩ ona thĩna ũyũ, ũguo nĩ ona ha kũhocia hinya wayo, na nyamũ ĩno ĩheo hinya wa gwathana 42 months, mĩeri 42. Tagaya by 12, wona nĩ mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Na ũnjĩre haha nĩ mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Na ndĩgũtigithĩria kũruma Ngai, na tathikĩrĩria ũigue thĩna ũkwambĩrĩria haha laini ya 7 na laini ya 8. Thĩna ndũrĩ ũrambĩrĩria, nĩ kwĩharĩria tũreharĩrĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, ũthagathage mwĩrĩ waku, tondũ laini ya 7 na ya 8 tabike tũthome tũigue. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩrutĩre andũ arĩa amũre mbara na ĩmahote, na ĩkĩheo wathani yathage mĩhĩrĩga yothe, ona iruka ciothe, ona mĩario yothe, ona ndũrĩrĩ ciothe. Na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Ihinda rĩa kwandĩkithia rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai ũthambio na ũtherio nĩ thakame ya gatũrũme nĩ ihinda rĩrĩ. Thĩ yambĩrĩria nĩ kũrĩ marĩtwa marĩa marutirwo mothamaki wa Isiraeli. Na thamaki wa Isiraeli naguo ũhonokio woka Isiraeli-inĩ, ũhonokio ũgĩciarithanio na ndũrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ ikĩnyita ũhonokio na ikĩwamũkĩra wega. Na nĩkĩo kuona ona arutwo Jesu Kristo moimire Galili kwa ndũrĩrĩ, nĩgetha ũhonokio ũciarithanio wega
no nyitithanio wega nĩ tondũ waku wĩ ũranjigua na nĩ tondũ wakwa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũtherithia rĩtwa rĩaku, nĩ wega kwandĩkithia rĩtwa rĩaku ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ arĩa marĩtwa mamandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ arĩa mararuta ũira na tũnua twao makoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ arĩa mararuta ũira na tũnua twao makoiga thakame ĩno nĩguo biũ nĩ theragia na nĩ thambagia. Thakame ĩno nĩguo biũ nĩ yohagĩra na nĩ yohoraga. Wohorwo mĩnyororo-inĩ ya ndamathia, wohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani, wohorwo ruoro-inĩ rũrũ andũ marorete kuorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndamathia nĩ ekũrutĩra andũ aya mbara, no arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo ndĩkamatoria ona atĩa. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue. Katiguo maandĩko moiga. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ, kũigua nĩ akĩigue. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ, kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Narĩo nĩ ihinda rĩrĩa Jesu anyararĩtwo mũno, nĩ ihinda rĩrĩa Jesu anyũrũrĩtio mũno, narĩo nĩrĩo tũkũrũgama tuge nĩ mwathani. Tondũ niĩ ndĩ gũtũ, kũigua nĩ ndaigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tondũ niĩ ndĩ maitho, kuona nĩ ndĩrona ũrĩa maũndũ matariĩ. Ngai theria mwĩrĩ ũyũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. No ririkane kwandĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ona Ngai ũyũ ririkane kwandĩka marĩtwa ma andũ aya mabuku-inĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩgetha na mbara yambĩrĩria, ndamathia yambĩrĩria mbara, tondũ ti ihinda iraihu, ti mathaa maingĩ matigarĩte, ti mĩthenya mĩingĩ ĩtigarĩte. Ũrathi ũyũ nĩguo ũrorete kũhinga thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona Ngai ambĩte kũrũa na anabii a mathara arĩa mwĩhokete, arĩa mũinamagĩrĩra ta Ngai, mwambe mũmenye ti ngai cianyu. Ona niĩ menya ndirĩ Ngai waku, menya ndigũkũmathĩria muoyo, ona niĩ nĩ muoyo ndĩramathia. Nĩ kwaranĩria tũraranĩria, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, twĩkĩrane hinya, tũmanĩrĩrie atĩ ona wona nyamũ ĩno ĩtariĩ nduba, ona wona nyamũ ĩno ĩna kanua kahana ta ka mũrũthi, ũmenye ĩhetwo hinya nĩ ndamathia, nĩ tondũ wa marũrũ ma ndamathia mũndũ mũka gwĩkĩrwo hinya nda-inĩ yake agaciara mũndũ ũkũhonokia kĩrĩndĩ nĩgetha gĩkinye ikenero. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria kũguũrĩrio 13 na ũmenye tũkĩambĩrĩria twambagĩrĩria na fashion ingĩ tũgoka ũguo nĩgetha tũthiĩ tũnyitĩte ithuothe. Mwathani arogocwo. Mũtikereke tũkinyie hau. God bless you.
Johana 4 mũhari wa 23 ĩkuga atĩrĩrĩ, no kaĩ kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amune acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Na nĩkĩo Theophilus Church tũkoragwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Thamakĩra ngoro ĩno Ngai, thamakĩra meciria makwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, oya ithenya rĩaku Ngai. Ndikwenda gũtungata na mwĩrĩ na thakame, ndikwenda gũtungata na meciria makwa, ndikwenda gũtungata na kiburi gĩakwa. Tonya thĩinĩ wakwa, ruta roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, o nyũmbe ũrĩa ũkwenda. Wĩmũna na kĩgongona kĩama, wĩmũna na gatũrũma karĩ riri, nĩtwagũcokeria ngatho kwĩ hĩndĩ twanona andũ makĩhinga mĩciĩ yao, twaheagwo raro tũkerwo maume mahinge. Ũmũthĩ ũtwĩhokeire cabi mĩhuko-inĩ itũ, tũhingage gwitũ tũgatinda na cabi. Amũkĩra ũgooci, gĩtĩĩo nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ mahinda marĩa mothe wanathamaka. Ũthamaki wa shaitani wanenyenye, wanaharagana igũrũ rĩa ũthamaki waku. Thamaka rũcinĩ rũrũ kũrĩ arĩa arwaru, ũthamake arĩa matarĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing ĩrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũmĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũmĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩkũiywo nĩ ũrĩa mũũru, ndĩkũndũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Roho wa ndirĩ nĩ twaũrega. Thengio tondũ nĩ warekia kũũthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndĩrĩtigagwo na thutha tũkĩmũthathaiya. Reke tũgũthathaiye tũrĩ athingu mũtũũra muoyo, reke tũgũthathaiye tũrĩ nyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũtũũra muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tũkanyitanĩra na Archbishop John Gĩthĩri agĩtũrathĩra. Ambũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Ambũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agĩtũrathima na maguta matheru kũhetũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13. Samueli agĩkĩoya rũhe rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oho tũkarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko Johana 6 mũhari wa 54 kĩrĩa kiugaga atĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. We nĩwe wamũrire mũgate ũkĩwambararia na igũrũ, ũkĩra arutwo aku kei mũrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, no kiuga ndũigaine kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrorete ũthamaki-inĩ wa Ithe Ngai, na kũu gũtirĩ ndibei ya mĩthabibũ. Ũkĩmanengera ũkĩmera kai mũrĩe nĩ tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa wamũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Oho ũgĩcoka ũkĩoya gĩkombe na igũrũ, ũgĩkĩamũra, ũgĩgĩtheria, ũgĩkĩamũra ũkiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga.
nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũthathaiye na tũhoe hamwe.